Rwega muthenya wa umuthi matanya maitu ati ni mukoretwo na weekend horeru na mwathani ni amurathimite. Ni njitagwo Michael Njenga, ni tabarira ya Kimuri, ceceni ya Inoro TV. Njamba wira horo wa rucinĩ. Na turano na weekend. Weekend ĩno ĩrarĩ nditũ. Ndĩraluzire mũthuri mũrata wakwa mũno, mũrata wa family itũ mũno, mũthuri ũgwĩtwo Jamlik Wanyoike, tũmwĩtaga Jamlik Wanyoike Kezia, wa mũthuri ũrutaga wĩra harĩa Equity. Arakĩgũthana na ngari rũcinĩ rwa gũkĩra Saturday. Na aragĩthiĩ aragĩtwo nĩ mwathani. Na ũndũ ũrĩa bani nĩ atĩ ũndũ ũratwarithagia nake akĩrĩ okay, no kũgurario hanini. Koguo nĩ weekend ĩrarĩ na kĩeha kĩingĩ. Tũkĩmũhurũkia mũthenya wa Saturday. Tũgĩthiĩ na mbere, tũragĩthiĩ na mbere na mĩbango ĩyo ya macakaya. Pole sana. Nĩkĩo tũtakĩarĩtie weekend ĩyo. Ĩĩ, ithuĩ ta family ya Inoro ũmwe witũ nĩatigĩtwo nĩ ithe, Benjamin Wangari ũrĩa twĩtaga haki. Oi, Mũrĩmi. Benjamin. Family ya Benjamin matigĩtwo nĩ ithe mũthuri wĩtagwo Peter Kĩbugi, Kĩbugi wa Kĩbathi, kuma kũrĩa Dimo Farm mwena wa Elbagon. Koguo pole sana kũrĩ family ya Benjamin Wangari nĩ ũndũ wa gũtigwo nĩ Pole, baba pole, wao. Pole sana. Rĩu nĩwakĩgeithio nĩ mũmbi ng'aru twarĩ nake. Mũrarĩ nake hwaĩ. Hwaĩ. Twarĩ na ndagĩtarĩ Gaciĩ, tũrarĩ na ndagĩtarĩ Kabinga wa Cira wa Thayũ, nĩwe mũmbunge wa Mwea, na mũthuri ndĩrĩenda tuĩte wĩtagwo Dr. Kenothia Njenga. Akoretwo e ndagĩtarĩ America makĩria ma mĩaka 19. Ekĩte internal medicine and urology. Na aroigire mũndũrũme o wothe, mũndũrũme o wothe amenya neta ndĩrageria Nĩkuona watho wa maru, nĩ ndĩrenda gũthikĩrĩria mũno. Wakinya mĩaka 30, 31, 32, 35, nĩ abatiĩ gũthiĩ gũthimwo prostate. Prostate, yes. Na gũthimwo cancers iria ciũkanagia na maũndũ macio. Menye kwĩna mĩrimũ mĩingĩ ĩroka ta HPV na ĩgakorwo ĩkiuma kũrĩ arũme ĩgathiĩ kũrĩ atumia. Koguo twaria maũndũ maingĩ ta na ũhoro wa internal medicine, atĩ tũbatiĩ gwĩkagwo gũthimwo mwĩrĩ mĩrimũ ĩrĩa ĩngĩũka 6 months, o mwaka ũgathimwo rita rĩmwe. Koguo twarĩ na tabarĩra njega mũno, mũthenya. Na ngeithi nyingĩ kuma kwĩ mũthuri wĩtagwo Kano Jeff Nyaga na mũtumia wake Lucy, tũmwĩtaga nyina wa ng'ethe. Makwendete mũno. Thank you. Mũno. Ngino geithĩtio nĩ Mrs Jane Kiano na ngũcia nĩ anyitire riboti ĩrĩa twagwetaga. Riboti ĩrĩa twarĩ nayo haha. Atĩ ta nyina tugaga nawe atĩ kuma kũrĩ first lady, Mama Ngina Kenyatta, Her Excellency, ũngĩrora rika-inĩ rĩu rĩ, ngũcia no Jane Kiano. Rĩu nake tũgakĩmwĩra twendaga kũmũhe wĩra tondũ tũronire arĩa marathurwo ta mararũgarũga mũno rĩ, ndũkĩmagũrĩre karanji. Amaikarie thĩ. Ũmwĩre atĩrĩrĩ, atumia hĩndĩ ĩrĩa Jomo Kenyatta athanaga rĩ, mebihevaga atĩa? Warĩ thĩinĩ wa maendeleo ya wanawake hĩndĩ ya wathani wa KANU. Atumia mebihevaga atĩa? Ona warĩ kuo nginya hĩndĩ arĩ thĩinĩ wa NCIC, hĩndĩ ya wathani wa Mwai wa Kibaki rĩ, mũtumia arĩ gũthurwo ikaraga atĩa? Na rĩrĩ, aya ndĩrona makĩrũrũngana na wenzao atĩ mathiĩ campaign, ũtuĩkage rĩu we Rĩu tani. Yo missis atĩ nĩ nyina wa mbũi, atĩ nĩ acokire thaa 9 cia rũcinĩ. Ningĩ mauma njũragia mũgithi. Tũragia atĩrĩrĩ, no ũthuragwo ta rĩu mũndũrũme athurwo rĩ, mathuragwo na mũtumia wake, mũtumia athurwo mathuragwo na mũthuriwe? Aca. No no ũrĩa twĩna cira mwega. Tũgwĩta ona nĩ tũgwĩta Apollos ndagĩtarĩ. Haha. Tũmũrie. Tũmorie ciũria imwe ta icio. Ona tũgwĩta nginya Kĩmani, Kĩmani wa Dennis Bridge, wa Dodi Autotech, nĩ ũkĩũĩ mũkami wa macinani. Mũkami wa macinani. Wake kũrĩa gwitũ Nyĩrĩ. Mũthenya mũthĩ twaria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na andũ ethĩ na siasa. Na ũmũthĩ twĩna Rose Karemi Kĩhoti, nĩ warũgama gĩtĩ kĩa mbunge kũrĩa Ruiru. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inoro TV, na andũ kana nĩ marakĩrorera Kĩmũrĩ. Ĩĩ, nĩ thengio mũno mũno, ndakena mũno nĩ kũhe kanya gaka, na ndamba ndacokeria Inoro ngatho nĩ gũtwĩta haha. Ĩĩ, nĩ ni mwaigua njĩtagwo Rose Karĩmi wa Kĩhoti kuma kũrĩa itũra ritũ rĩa Rũirũ, kũu nĩkuo ndarũgamĩte gĩtĩ. Na nĩ maheire kura nyingĩ mũno, nyambe ndĩmacokerie ngatho mũno. Thengiũ mũno nĩ gũthura andũ a gwitũ kũrĩa Ruiru. Njoke ndĩmere nĩ thengiũ na tabarĩra ĩno twĩnayo ũmũthĩ mũmĩthikĩrie tondũ twĩ haha nĩ ũndũ wa yuthi na twĩ hamwe mũno, tũkwenderera hamwe na mwendelee kwĩrorera na andũ othe a kũrĩa gwitũ Ruiru Kiambu County mũkorwo mwĩ maitho tondũ ndĩna ũhoro mwega wanyu. Thengiũ mũno. Asante. Yes. Twĩna Gĩtũngũ wa Mere, karibu sana. Thengiũ mũno. Na nĩ tũkenagia wĩ mbeũ njĩthĩ, na nĩ kũrĩ riboti warĩ ũtũhe ya audit ya parliament ĩyo ĩngĩ, nĩ aigana mararirie, nĩ aigana matanaria, na qualifications ciao. Karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ Inooro TV. Thengiũ na riboti ĩyo nĩ ndatũmĩire Njenga. Na itana nĩ ngũgeithia maitũ mwĩroreri namba ĩmwe harĩa Kiambu, njoke ngeithie harĩa Kĩrigiti he mũthuri wa ndũgamirie akĩnjĩra nĩ aroragĩra Kĩmũrĩ, na akĩnjĩra ndarega kũmũgeithia nĩ ekũhũra baini. Mũthuri wĩtagwo Ismi Geithĩka. Na rĩa gatatũ njuge atĩrĩrĩ, nĩ ngũcokeria ngatho governors othe arĩa mandĩkĩte wĩra CEC mbeũ njĩthĩ, na wa mbere njokerie Governor Ole Lenku nĩ kwandĩka CEC wa Sport and Youth mbeũ njĩthĩ mwanake wĩna mĩaka 22 ũgwĩtwo 25 sorry ũgwĩtwo Alvin Kimani. Nĩ kũndĩraiguire mũtumia wĩna 65 nĩ 65 wa sports wa youth and sports nĩ kwanyu Nyĩrĩ. Gĩthiĩ na mbere. Sorry. Nĩ ndacokeria Ole Lenku ngatho. Nyĩrĩ nĩkuo mararehaga thĩna tondũ CEC wa Nyĩrĩ kũrerwo atĩa? Ndiĩrĩgĩte kuma ndeto icio ndĩrathiĩ. Nĩ maranegenete mũno na mbeũ njĩthĩ social media magacirculate mbica ya CEC ũcio mũno, makauga nĩkĩ gavana wa Nyĩrĩ ekwandĩka wĩra CEC wa youth mũndũ ũtara understand maũndũ ma youth. Na nĩkĩo ndambĩrĩria na gũcokeria ngatho governors othe arĩa marandĩkire mbeũ njĩthĩ gĩturwa-inĩ kĩu kĩnene, magetĩkia mbeũ njĩthĩ na skills ciao atĩ no mahote gũserve andũ. Kwanyu Kiambu kwana atĩa? Na Maiko gwitũ Kiambu ndirĩ ndĩrona kwanyu kwĩna mũndũ tũraiguire atĩ nĩ ũraheo gĩtĩ gĩa CEC ya youth. Nĩ ũiguĩte ũhoro ũcio? Ndirĩ ndĩrona cabinet ya kĩrĩa ya gavana ũrĩa Waititu. Asante. Nĩ tũgwĩta gavana Gakuru haha tũmũrie ciũria icio tondũ bata witũ rĩ tũmũrĩrie hakuhĩ. Kaba ũrĩrio hakuhĩ. Tondũ tũtikũmũikĩria, tondũ nĩokaga rĩ tũtikũmũikĩria nyuguto. Nĩ tũkũmwĩta tũkamũria ciũria icio. Mena nginya gavana kũrĩa Laikipia nĩ meharĩirie, ona nginya gavana wa Nyandarua mũthuri ti Kimemia othe nĩ meharĩirie gũka thĩinĩ wa Inooro. Ningĩ Mũriũki Nduiga, karibu sana thĩinĩ wa Kĩmũrĩ, na atĩ mũroiga kura cianyu mirioni 6.7 itikoimĩra tondũ mwĩtĩkĩtie gũtirĩ na gĩthurano. Geithia erori a Kĩmũrĩ Inooro TV. Nguga nĩ thengiũ mũno nĩ tondũ wa kũnjĩta gũkũ thĩinĩ wa Inooro o rĩngĩ. I don't take it for granted. Ndacokia ngatho mũno nĩ kũnjĩta, na ningĩ ngoiga atĩ maũndũ marĩa twaragia haha nĩ maũndũ ma bata tondũ nĩ mateithagia andũ arĩa makoragwo na kũrĩa nja. Njoke ngeithie mũrata wakwa mũno Wairimũ wa Waititu kuma Nyĩrĩ, tondũ nĩwe wanjĩraga ũhoro wa Nyĩrĩ and the CEC wa youth, na tũkĩarangia mũno, and mũthenya ũcio in fact athiaga Nyĩrĩ nĩgetha mathiĩ macemanie na youth arĩa angĩ marĩrĩrie ũhoro ũcio. Na ningĩ ngĩcoka ngĩwona thĩinĩ wa ngathĩti. Koguo nĩ ũndũ ũmatindĩkĩte mũno, but still on the other hand nĩ ngũcokeria ngatho Mheshimiwa Charity Ngilu ũrĩa wa-appointed a youth in a couple of ministries, na Governor Kivutha Kibwana and a few others arĩa hihi marahota kuonania atĩ mena wĩtĩkio na youth itũ. Na mũno mũno njokeria andũ a Nandĩ ngatho tondũ wa gũthura Stephen Sang governor ena mĩaka 32, nĩ kuonia atĩ andũ hihi mena they have hope in the young generation. Nĩ ndeto njega, nĩ ndeto njega. No na tũkĩaragĩrĩria ũhoro wa mbeũ njĩthĩ na mũrũgamo wao ũteti-inĩ, no tũgacoka ningĩ tũgoka tũgakora mena mĩrũgamo tofauti. Tũgũkorwo tũkĩarĩrĩria ndeto icio. Reke tuone mbica cia yuthi, wone maũndũ mĩrũgamo ĩrĩa menayo amwe ao na maũndũ marĩa makoretwo magĩka thĩinĩ. Nĩ tũkuona mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ. Ndiũĩ kana we nĩ ũkoretwo ũkĩrorera maandamano marĩa marekwo thikũ ici. Ningĩenda kũmĩambĩrĩria na rĩrĩ na mbunge Njagua na Babu. Na Babu Woni waku? Jaguar na Babu wa mbere andũ acio erĩ nĩ arata nĩ matũĩte hamwe thĩinĩ wa Nairobi, no ningĩ hena kĩndũ gĩtagwo na gĩthũngũ friendly fire. Koguo no tuge whatever we saw in parliament was friendly fire. No ningĩ tũtira support ũhoro ũcio tondũ aya rĩu hihi nĩ atongoria nĩ mabatiĩ gũkorwo marĩ example kũrĩ most of us who are coming and eyeing the National Assembly. Tondũ hihi in the National Assembly hau niho the laws are supposed to be made legislative, na ningĩ maga make sure atĩ mawatho macio marathondeka kũrĩa nĩ mawatho ningĩ magũteithĩrĩria bũrũri ũrĩa bũrũri ũngĩthiĩ na mbere nĩgetha ningĩ ũhote kũrehe the youth together. And a good example, Mheshimiwa Sakaja in the national in the last parliament nĩ arehete bill ũrĩa youth mangĩandĩkwo wĩra na ũrĩa youth mangĩtwara na mbere. But we are yet to see bill ĩrĩa ĩra promote the youth development. Mũndũ oima thukuru primary ũrĩa agũ transition agathiĩ high school, kuma aga transition either agathiĩ college kana agathiĩ university, na ningĩ ũrĩa angĩkorwo arĩ infiltrated into the workforce. Na hau nĩho ũrona in the last campaigns Mheshimiwa Uhuru Kenyatta na Mheshimiwa Raila Odinga othe nĩ maroiga atĩ secondary education will be free. Tondũ hihi hau nĩ tuonete a good number of the youth makinyaga standard 8 due to unavoidable circumstances maka drop thukuru. Koguo rĩu those were simply campaign messages and campaign promises. No hihi they are not policies, they are not laws, they are not yani itiandĩkĩtwo handũ atĩ hihi this is the way our children should be able to develop. Nĩgetha ningĩ ona ũngĩrora the retirement age right now, before yarĩ 55, I mean yarĩ 60, no ningĩ rĩu magĩtwara 65. Na ũngĩrora what you need for you to be employed, nĩ maroiga you need at least 15 years of experience. Na ũngĩrora ũngĩrĩkia thukuru na mĩaka 18 form 4, coke ningĩ wĩke university, by the time you acquire the 15 years of experience you already past the youth age. Koguo maũndũ maya nĩ mara hihi they are really disappointing in our country and they need to be relooked at in terms of policy. No niĩ Maikoni na mũno wakĩthio nĩ Reverend ketha igauga nĩ Nyĩrĩ igagũconoka we nĩ kwanyu nĩ werũ nĩ kuona ona atĩ nĩ mũtumia wa mĩaka 65 ndongerera ũngĩ ndauga 64 nĩ 65 na kwĩragwo atĩ age is a number. No nĩ njũndũ wake. No rĩu Maiko ndĩrageragia kwĩyũria atĩrĩrĩ, tũngĩroria kĩũria gĩkĩ, youth makoragwo marĩ aigana arĩa maraikia kura matangĩrũgamia president wao, matangĩthondeka ciama ciao, tondũ monekaga youth tarĩ kũhoya. Rĩu ndĩraroraga mũno wĩra ũrĩa youth ĩrarutaga. Youth maraheagwo wĩra wa gwĩkĩra t-shirt, wa gũtuĩka ma MC, nĩo mareta aina makaina, nona makademakĩtĩrwo kamũ ũrĩa wathiĩ mbũri ici tũthiaga cia thuri nĩnduonaga kũrĩa makĩagwo mara nĩ manyu makena na mũikare mũkĩroragĩra kũrĩa nyama irarĩ, atĩ youth matirĩ itemi ona kũrĩa mũthuri ta Mũriũki arĩ arĩ kuo thĩinĩ wa youth no ti kĩama gĩake, na nĩagweta haha Sang nĩ athurirwo ena mĩaka 32. Rĩu ngĩũria atĩrĩrĩ, koguo ũingĩ wa youth nĩ burĩ nĩ wa tũhũ, tondũ angĩkorwo mena ũingĩ rĩ magĩte kĩama kĩao nĩkĩ ona marũgamie mũtongoria wao manegotiate thĩinĩ wa metha-inĩ kuga atĩ twĩna ũingĩ ũyũ twĩna mbunge igana. Ta rĩu ũngĩrora Marema thĩinĩ wa South Africa aingatwo thĩinĩ wa ANC ahingũrire kĩama gĩtagwo EFF, Economic Freedom Fighters, aingĩririe ambunge 22 matũraga mekĩraga kĩa thoni kĩa rendi. Nĩ wandũmĩire riboti ya the youthful leaders arĩa makoretwo me bunge mararĩ bunge 11, na kĩarĩ kĩeha kĩnene kuona atĩ andũ acio no kũiyũria maiyũragia bunge. Hihi ta tũrehe ũtwĩre research yanyu yonanirie atĩa ũndũ wĩgiĩ youth na ũteti? Ngwamba njuge atĩrĩrĩ, itanathiĩ hau nyambe menererie gĩko kĩa Jaguar na Babu. Na tũrerwo atĩrĩrĩ no kuga nĩ friendly fire atĩ andũ aya rĩ matiarũire canteen, andũ aya matiarũire parking lot-inĩ, andũ aya mamĩkire sure atĩ mathiĩ maingĩra media center. Na ona ta rĩu gĩtũmi kĩao kũrũa rĩ, twambe tũcoke gĩtũmi kĩao kũrũa, marũaga nĩ ũndũ wa personalities. Ũkaigua ũmwe akiuga nĩ waruma Raila Odinga, ũmwe akauga nĩ waruma Uhuru Kenyatta. Matiarũaga atĩ tondũ he policy mekũ discussaga mahĩtanĩria policy ĩyo, marũaga nĩ ũndũ wa personality. Na thĩna wa youth bũrũri ũyũ rĩ, nĩ ũndũ wa gũbuata andũ matikoragwo na mũrũgamo wao wa kuga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta youth rĩ, tũkoragwo na mathĩna ABCD, na mathĩna maya maitũ nĩmo megũtũma tũcokanagĩrĩre hamwe na tũgathiĩ siasa-inĩ tũkĩdiscuss mathĩna maya maitũ. Ũcio ũkoragwo wĩ thĩna ũmwe. Ta rĩu ona youth aingĩ arĩa marĩ ta rĩu in the last parliament rĩ, apart from a few, ta rĩu kwarĩ na like 22 bills iria ciaumĩte kwĩ youth. Na ĩmwe rĩu ĩrĩa twagathagĩrĩria mũno nĩ ta ĩrĩa ya Sakaja ya gũthondeka National Employment Authority ya procurement 30% ya youth. Sakaja nĩ arutĩte wĩra mũingĩ mũno, no nĩ kũrĩ aingĩ arĩa maikaragwo thutha mageterera. Ta rĩu he ũrĩa wathurĩtwo a represent youth in the Senate etagwo Hosea Ochwangi. Hosea Ochwangi ndaumire aiguĩkĩte, na rĩa mbere aiguĩkire rĩa gwekagwo atĩ kwa discussagwo election amendment laws December 2016, na hingo okĩte o gũthurana na nĩ gũtũmwo atũmĩtwo. Koguo we ndarĩ agĩthurana agĩthiĩ, akĩvote agĩthiĩ. Rĩu we rĩ, ndarĩ mbunge ĩyo kũ present kĩrĩa kũ present youth, arĩ kũu kũ present mũndũ. No ũcio nĩguo thĩna ũmwe wĩna youth. Ona mathurwo handũ mathuragwo, he kĩndũ gĩtagwo patronage and clientelism. Aratũmwo hau rĩ, a represent mũndũ ũngĩ, ti a represent. Koguo nĩ ĩrĩa ndĩri twĩtaga marionette, nĩ puppet ya mũndũ. Eragwo ĩka ũũ, ĩka ũũ, ĩka ũũ, ĩka ũũ. Na rĩu ta rĩu ona thĩna ũyũ twĩnaguo ũmũthĩ ũyũ rĩ, tũkinyĩte haha nĩ ũndũ wa kĩ? Nĩ ũndũ the youth in Africa matikoragwo memenyete. Ta rĩu makamenya atĩ ta rĩu niĩ Gĩtũngũ wa Wamere a youth a Kiambu rĩ, Mũriũki na youth a Embu rĩ, ng'ania na youth a Gĩthumo, ng'ania na youth a Eldoret rĩ, mathĩna maitũ nĩ mamwe. Tũtikareke tũgayũkanio nĩ mũndũ atĩ tũkauga atĩrĩrĩ, ithuĩ twĩ ta Gĩkũyũ rĩ, thĩna witũ ũkoragwo wĩ Njaruo, ithuĩ twĩ ta Njaruo rĩ, thĩna witũ ũkoragwo wĩ Gĩkũyũ. Mau nĩ maheni. Thĩna witũ ũkoragwo wĩ atongoria aya rĩ, ta rĩu mathiĩ handũ maikara thĩ rĩ, maragia magatheka magakena wega mũno. Na ta rĩu ona ta rĩu kwĩna thĩna ũyũ rĩ, thĩna ũyũ no ũthiĩ ta rĩu after 26 ũigue nĩ maikara thĩ, nĩ maiguithania na magayana ũtongoria. No rĩu kwĩna yuthi makuĩte ta thaa ici, ona thaa ici mĩrũrũngano ĩrĩa ĩkuo rĩ, kwĩ andũ megũthiĩ mĩrũrũngano, no rĩ andũ acio rĩ nĩ kũhũthĩrwo megũkorwo makĩhũthĩrwo. Ndirauga mĩrũrũngano nĩ mĩũru, mĩrũrũngano nĩ mĩega. Ona ũngĩthoma gatiba gaitũ rĩ, article 37 ĩkoragwo yugĩte mũndũ wothe angĩigua thirikari kana he ũndũ ũtaramũkenia bũrũri ũyũ rĩ, no athiĩ arũrũngane. Na watho ũcio ũmenye ndũngĩcenjio, na ona tũngiuga atĩ tũtikwenda mĩrũrũngano bũrũri ũyũ, no tũthiĩ referendum tũcenjie watho ũcio, ndũngĩcenjio. Mĩrũrũngano nĩ mĩega, no mĩrũrũngano ĩno rĩ nĩ ya mũthemba ũrĩkũ? Ayuthi arĩa marathiĩ hau rĩ, marathiĩ marĩ ayuthi a mĩthemba ũrĩkũ? Ayuthi acio makoragwo marĩ ayuthi mĩthemba ĩna. Kwĩ mĩrũrũngano ta rĩu ũngĩthiĩ hau nĩ ũbocetwo, kwĩ mũrũrũngano ũngĩthiĩ hau wĩna nĩ ũrenda change, ũrathiĩ hau wĩna passion, wĩna nĩ ũrenda change. Na kwĩ mũyuthi ũngĩthiĩ hau tondũ nĩ mwaganu, arathiĩ hau one ga chance aiye indo cia mũndũ ũrĩa ũngĩ. Na kwĩna mũyuthi ũngĩthiĩ hau tondũ nĩ kũrĩhwo arĩhĩtwo. Na wanasiasa a bũrũri ũyũ, reke ngwĩre, ũngĩthoma ibuku rĩandĩkĩtwo nĩ Mutahi Ngunyi rĩtagwo From Monopoly to Oligopoly of Violence, anasiasa a bũrũri ũyũ, o mwanasiasa he mwana makona gĩkundi kĩa yuthi atĩ kũngĩgĩa mbara nĩ egũthiĩ amete amere rĩu niĩ ndĩrenda mũthiĩ mũni. Ahũthagĩra ayuthi acio eta threat to the other opponent. Opponent arehe thĩna akamwĩra niĩ nĩ ngoragwo na ayuthi akwa, kana makahũthĩrwo meta bargaining power. Ta rĩu rĩ, thaa ici kwĩna crisis, tũtingiuga gũtirĩ crisis. Ta rĩu rĩ, atongoria thaa ici marahũthĩra yuthi acio meta weapon, makauga warega kũnjigua ngũhũthĩra yuthi aya meta bargaining power. Ũcio nĩguo thĩna wĩ bũrũri. Twagĩrĩirwo twĩ ta yuthi tũikare thĩ tũrie atĩrĩrĩ, tũrenda kĩ twĩ ta yuthi, tũtigakoragwo tũgĩtongorio nĩ andũ. Rose Kĩhote, rĩu we wĩ youth na mũtumia, atĩ na inyuĩ nĩ mũrĩ challenges nyingĩ maita maingĩ mwĩ ciaca-inĩ, atĩ nĩguo ũhote gũkinyũkia arũme nĩ mendaga mũtume ndũgũ, atĩ ũgakora maiko arũme meciragia nĩguo Rose ambate rĩ, no nginya akorwo njegeke-inĩ yake. Kwĩna atumia marĩ thĩinĩ wa siasa merũgamĩtie na magũrũ mao kana Arũgamĩte haha tondũ hena mũndũ Hena ũrũme mũndũ thutha ũngĩ. wake. Thengiũ mũno Nderitu. Nyambĩrĩre kwambĩrĩria na ũhoro ũcio wa Jaguar na Abua Ababu. Babu Babu Owino. Niĩ ũhoro ũcio ũguo andũ arata yakwa maiga niĩ nĩ ndĩrasapotire tondũ wa rĩrĩ mwanake ũyũ nĩ atũmenyerete mũno ndĩ ta mũtumia. Mwanake ũyũ nĩ ũrona ũrĩa maũndũ marĩa arekire, irumi ararumire nginya atumia. Mwanake ũyũ nĩ endete mũno ona angĩkorwo nĩ werĩ akoe brother yaku no ũrĩkunya. Korwo jamaa ũcio ndanakunywo hanini o hanini tu ndangĩrarie rĩu ũguo ararie kiugaga nĩ arata. Koguo niĩ nĩ ndĩrakenire ũguo marekire Koguo tondũ wa mbere na celebrate Jaguar. Niĩ nĩ ndĩrakenire ũguo Jaguar arekire tondũ ona atongoria arĩa twathurire magĩthiĩ kũrĩa niĩ ona ndĩrarigagwo atĩrĩrĩ kaĩ gwathire atĩa tondũ rĩrĩ mũndũ ũyũ witũ ararumwo okay okorwo nĩ twarora nĩ bũrũri ũyũ president witũ ararumwo life twĩroreire nginya ciana ciakwa nginya tũkarigwo atĩrĩ ũtongoria ũyũ tũroretie kũ. Koguo angĩkorwo nĩ mararũire kana matinarũa kana marĩ friendly nĩ ma nĩarekirwo wega ũguo arekirwo tondũ ona nĩkorwo ndĩrarĩ hau ũguo noguo ingĩrekire nyambe ndĩmũkunye hanini ũrĩa gũgũthiĩ nĩguo ambe akirakire hanini ona mũyuthi njoke njokerere Ũngĩramũkumanirie kũu guothe. Yĩni tondũ rĩrĩ mũndũ agĩũkire mũno for real ona inyuĩ tũkĩarie mana twarie ma ya biũ mũndũ ũyũ nĩmona ararumanire aratwa borithi araima na bado no arenderea kũrumana No, okorwo ndĩrarĩ o harĩa Bũrũri-inĩ Jaguar no gwĩkĩra no we ũkĩrora ũkĩrora wĩ wĩ nja-rĩ na ithuĩ tũgĩthuthuria twĩ harĩa tũrĩ rĩ tũkona andũ aya nĩ maroĩ ũrĩa mareka. Okay kũu nĩ njũĩ nĩ Tũkwĩre reke tũgũteithie. Anake acio mathire handũ nĩguo ikĩrwo makĩnyua cai makiuga nĩtũgũthiĩ gũticana. Koguo nĩ gũtũkĩgia matũkĩgirie tondũ rĩrĩ gũtirĩ mũndũ woirire thakame gũtirĩ mũndũ watarũrĩirwo ona tatuonie mbica icio wone wone Mbica icio hatirĩ handũ ngundi gũtirĩ handũ ngundi ngundi nĩ kĩ ngundi nĩ guoko kwa mũndũ kũhutie ngothi nĩ andũ tu maragamba hũĩ hũĩ ha ũguo akĩnyitagwo agĩthire mbara ona rĩrĩa twathomaga rĩ tũgĩkinya kũrĩ mwarimũ kwĩna mũndũ oira ũtarĩ igego kana ngunyũ no nginya hena indication atĩ kuma mbara aya nĩ andũ tu marathiĩte tu gũthaka ũyũ arathaka mwena wa Mũriũki ũngĩ nake ũrakĩmũgathĩra tondũ nĩ wa mwena wanyu. No okay na mwena witũ ningĩ ndaiga atĩrĩ niĩ nĩ ndĩrakenire ũguo arekirwo wetha nĩ kwa maractaga kana nĩ atĩa marekaga tondũ nĩ ndĩraigua ndĩna ruo rũingĩ mũno na ngeyũria ta ndĩ mũtumia mũndũ aratũrumaruma atĩa Waturirwo nĩkĩ nĩ ha waturirwo ndaturirwo nĩguo arumĩrire aiga nĩ mtoto wa umbwa kĩũndũ kĩu nĩkĩandurire tondũ ndĩ mũtumia nona ngĩũria ona korwo nĩwe Njenga mamu wanyu angĩrwo mangai onawe no ũgũrũke ĩno ĩreke yambe ndigane na cia Jaguar njoke harĩa he ciaca ciaca cia mũyuthi na mũtumia ũguo waiga ta rĩu niĩ ndĩrarĩ ciaca-inĩ na ndĩragiginyanire mũno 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 tondũ ndirikane niĩ ndakwĩrire ndanjĩtie ndĩ MCA ngĩikio nja nĩ Jubilee ngĩcindwo ngĩona ndĩ ta mũyuthi tondũ ndarĩ na vision ĩyo no ngwenderea ngĩthiĩ nĩyo ndathire MP na ngĩthiĩ na independent. Nĩ ndaigua haha moria nĩ ma tondũ niĩ nĩ ndĩragiginyanire mũno na nĩ ndĩronire o ũguo Nderitu araiga ta rĩu niĩ gũkorwo ona ndirĩ handũ county ya Kiambu ndĩ tiga rĩu niĩ ona atumia arĩa tũrarĩ nao na othe nĩ yuthi gũtirĩ mũndũ ona ũmwe twĩ handũ thĩinĩ no wa arakĩrĩ county ya thirikari ya Kiambu. Jubilee ũngĩrakeheirwo atĩa wĩra Ona angĩkorwo ndĩrarĩ thirikari ya Jubilee kana ndĩrarĩ kũ kana kũrĩa ndĩrarĩ the point remaining nĩ gũkorwo ndĩ mũyuthi wa Kenya na ndĩ mũyuthi wa Kiambu na nĩ maronete vision iria ndĩrarĩ nacio ngĩka siasa kana na atumia arĩa angĩ ũrĩa tũreka ithuĩ nĩ ithuĩ tũragĩrĩirwo gũkorwo tũrĩ a mbere yuthi tũrio atĩrĩ ona angĩkorwo maraoire atatũ kana erĩ Koguo ũrona mũraimirwo nĩkĩ kũroragwo kĩ kugaga rĩ ũguo kugaga haha rĩu No nginya mũthiĩ atumia handũ twĩna keheri. challenge nene mũno Waku nĩ tondũ nĩ Kiambu. nĩ Kiambu Kiambu tũkĩaria ma gũtirĩ aspirant ona ũmwe wĩna mũtumia kana mũthuri wĩna wĩra na nĩ ndĩrakĩũria nginya baba itũ Waititũ atĩrĩ mama mama Waitũ agĩũka thĩinĩ wa Kiambu arũgamire mĩgongo itũ agĩũka agĩũka matũgĩka siasa tũgĩka siasa tondũ nĩ ma tũtiakenetio nĩ thirikari ĩrĩa yarĩ ho Koguo nĩ tondũ nayo yarĩ gũkokire. untouchable. Koguo auga wa mbere nĩ mũki Koguo nĩ gũkokire. Nĩ akĩrĩa Embakasi gĩcoka gĩkĩingĩra gabete rĩu ningĩ rĩu twenda gũkĩmũingĩrie gavana nĩ ma biũ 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 nĩ arũgamire mĩgongo itũ na tũgĩka campaign ĩtahanaga twĩ aspirant a yuthi nĩ ma nĩ twahũthĩkire Njenga ti maheni to nginya ũkoma tũtiakomaga na mũgĩtĩkĩra kũhũthĩka na tũgĩtĩkĩra kũhũthĩka tondũ tweciragia tũrathiĩ thabarĩ ĩmwe nĩguo ndĩokire kũmenya ũrĩa ndĩ politician politician nĩ mahũthagĩra yuthi ũru no ũrĩ Na politician tũhũthĩkaga rĩ nĩ rĩrĩ. mũtionete outcome ta ĩno angĩkorwo ũiga mũndũ nĩ mũgeni rĩ na nowe woiga rĩ twendaga rĩrĩ Kiambu. Muga atĩ nĩ mwanake ũcio nĩ ũtũ twendaga change Kiambu twendaga change Kiambu Ta twĩre atĩrĩrĩ, na change ĩrĩa twendaga change ĩrĩa Kiambu mwendaga rĩ, nĩ kĩ Kiambu? twendaga Kiambu change ĩrĩa twendaga Kiambu nĩ rĩrĩ okay our former governor William Kabogo tutiuga ari muru no ari untouchable ukinyira governor Kabogo ni tuona ni haraihu muno he hari na barriers ungikamukinyira haria wira ri ndingiuga ni kwanja na ria ndora ha ndora njuga health ni yarutite wira nona no akinya ko ni muyuthi angikorwo miaka ĩtano yathira rĩ ithuĩ nĩ ithuĩ twĩ harĩa no kwenda umukinyira wa tucoke thutha thibitarĩ mwĩnayo thibitarĩ twĩnayo bara nĩ irakwo bara icio ciake mũgũnda kuma tene he maũndũ marekwo o kũu kũu thĩinĩ no haha rĩ haha twĩ no ciũria kwĩ wĩra mũrutĩku wĩra ũrĩa mũrutĩku na ũrĩa niĩ njugaga heaga gavana Kabogo gĩtĩ ndakwĩra nĩ nĩarutĩte wĩra wa health ĩ sawa biũ health nĩ tuonire na nĩ twakenire mũno mũrenda kũmũkinyĩra no ririkane mũyuthi rĩ tondũ haha nĩ ũndũ wa mũyuthi mũyuthi angĩkarwara nĩ rĩ mũrenda kũmũkinyĩra Waikenda ndarĩ minister wa youth rĩu ũngĩgakinyĩra Waikenda ũcio ndakora kwarĩ na mathĩna maingĩ mũno nĩ macungagĩrĩria no nĩkĩ ndũĩ kĩũria Michael tũbatiĩ kũũria nĩ atĩrĩrĩ ta rĩu president rĩ athuragwo nĩ andũ aigana andũ aingĩ mũno bũrũri wothe ũngĩtuĩka ũkaroka kwa president Uhuru Kenyatta rĩ nĩ maũndũ ĩti structures ibataranagia rĩu nĩho tũkũragia kũrĩa tondũ thibitarĩ nĩ ĩraruta wĩra rĩ gavana ũramwenda wake gũkũ angĩkorwo kwĩna minister wa youth rĩ na wa bara bara nĩ irarutwo rĩ youth thĩinĩ wa Kiambu toyo nĩ thibitarĩ tũrona rĩ nĩ atĩ youth yekĩirwo thĩinĩ wa Kiambu tũngĩrũgamia ũguo tuge atĩrĩrĩ youth fulani rĩ polytechnics rĩ kana kĩrĩ kana youth fund rĩ nĩtuonire na nĩkĩo twendaga rĩ nĩkĩo twendaga change atĩrĩrĩ onake nĩ arĩ agĩrĩirwo arore anete wĩra wa Kiambu atĩrĩrĩ Nderitu he kĩũria woria atĩrĩrĩ atĩ wagĩrĩirwo gũkinyĩra mũtongoria nĩkĩ reke ngwĩre ũtongoria-inĩ he kĩndũ gĩtagwo public participation na consultation ya mũtongoria na arĩa aratongoria tondũ wa rĩrĩ mũtongoria no thiĩ ongerere thibitarĩ ongerere wandi ingĩ 200 no rĩ andũ ake arĩa me kaunti ĩyo rĩ nĩ thibitarĩ marendaga nĩ wagĩrĩirwo ũrie andũ atĩrĩrĩ mathĩna manyu nĩ marĩkũ mwĩkĩre atĩa na public participation is key to bũrũri ũyũ ndũkoragwo na public participation mũtongoria athiaga agaikara thĩ akauga rĩu niĩ haha ngũthondeka kĩ agathiĩ agathondeka kĩndũ kĩrĩa areciria no ndaroria andũ ndareria ta rĩu rĩ Kenya is a very youthful country ayuthi nĩo aingĩ na nĩ magĩrĩirwo kũũragio makorio atĩrĩrĩ nĩkĩĩ mũrenda thĩna wanyu nĩ ũrĩkũ hau nĩho tũroria atĩrĩrĩ Gĩtũngo na Mũriũki na Rose magĩte gũthondeka ciama ciao nĩkĩ Let me tell you this tondu ũngĩrora argument atĩrĩrĩ ĩno nĩ NASA na ciama ciao ĩno nĩ Jubilee na ciama iria ingĩ ti ciama cia youth tondũ nĩ ciama ũiguaga gĩthurano gĩoka Michael reke ngũkocoe hau gũgathondekwo ũkerwo atĩrĩrĩ nĩ kĩama nyũmba ĩgethwo na kĩ mũyuthi rĩ thĩinĩ wa gũthondekwo gwa kĩama na foundation ya kĩama rĩ ndarĩ ho aracoka gwĩtia kĩhoto kĩrĩ ũngĩthiĩ ta rĩu ũngĩthoma he study ĩkĩtwo nĩ Center for Multiparty Democracy CMD ciama ici rĩ majority of the members makoragwo me yuthi no rĩ makoragwo me kũrĩa thĩ kũrĩa igũrũ nĩkuo kwĩna athuri arĩa rĩu hau nĩho tũrauga atĩrĩrĩ koguo nĩwona nĩngwetagĩrĩra gĩtũngwa nĩkoco no ndanathiĩ ciama koguo mwĩ kũrĩa hari-inĩ igua Michael nĩ gwĩthirwo nyũmba ta ĩno ya komborwo no kĩama kĩamba kĩa registrwo rĩngĩ no wĩte tũyuthi tũtatũ we ng'ania na ng'ania mwandĩke kĩama na mũndehere ona mũtikanjaria na ng'ina ng'ania nĩ kĩambe nĩ kĩega ĩhe kana tũgũre okay nĩ kĩega ĩ haya nyũmba nĩ ĩrĩkũ nĩ ng'ania so NDC kana kĩ mũyuthi rĩ egũcoka etĩkie egĩtie kĩhoto kĩrĩkũ he thĩna ũmwe ũkoragwo haha Nderitu na ndĩrona ndũranyita rĩrĩa tũratuĩka twĩ nĩ ithuĩ twĩ harĩa tũrigĩtie Nderitu rĩ nyũmba ta ĩno ũguo waika yakagwo na kĩ ndĩakagwo na mbia ciama cia tũtingĩhingũra cia yuthi no kĩama kĩu nĩguo gĩthiĩ through thĩinĩ nginya wa bũrũri ũyũ witũ nĩ mbia nĩguo haya ndĩronire mũthenya ũngĩ haha tũkĩrũgama na independent ta kũrĩa gwitũ Kiambu tũrahũrwo mũno tũrerwo mũndũ wothe ũrarũgamia na independent nĩ wa Gabogo kana nĩ NASA niĩ ndirĩ mũnasa ndĩ mũjubilee and I support my Uhuru nani President Uhuru Kenyatta no niĩ korwo nĩ ndĩraikĩrire ĩrĩa mbunge ĩrĩa ĩmwe ĩno ĩ haha ndakwa ndĩrarĩ kĩndũ kĩa mbere motion yakwa nĩ gũthiĩ kũhĩtũkia atĩ mũyuthi wothe ũrĩrũgamaga gĩtĩ ndakanarĩhio ona ciringi ako ena vision ya kũrũgama athiĩ anengeretwo kama ni Jubilee Jubilee tũrarĩhagio mbia cigana mũyuthi ũcio ndangĩ afford kama ni NASA ndangĩ afford nĩma koguo ũrakora rĩ yuthi tũhingagĩrĩrio nĩ gũkorwo tũtirĩ kĩndũ na nĩkĩo ũrona twatuĩka desperate nĩkĩo ũrona nĩ ithuĩ tũraheo igana tũkathũkangia mawĩra na atĩrĩrĩ Nderitu atĩrĩrĩ Nderitu kuga nĩ ũgũthiĩ harĩa no igua njĩra tiranyita ambĩthikĩrĩrie ũngiuga atĩ ũgũthiĩ mbunge ũthiĩ ũgĩanga mũyuthi ndakarĩhio nakĩ ũcio ti wĩra wa mbunge. Every political party has its own mechanisms. O kĩama nĩ kĩrĩ maũndũ ma ũrĩa kĩrutaga wĩra. Koguo rĩu nĩ kĩama kĩamuaga itha tũkũrĩhia. Nĩ ta ndini. Ndenda gũgũcokeria kĩũria gĩaku ũkiuga atĩ ayuthi anga they register their own party. Nĩ kwarĩ kĩmwe gĩatongoragio nĩ Mbũgũ ũyũ wa Kamũkũnji na Kĩbagendi kuma Kisii, gĩetagwo VIPA, Vijana Political Party something, VIPA. Kĩama kĩu ona gĩtirĩ kĩona ona MC oro ũmwe. Why? It is because the youth matirenda me separate na the main thing. Marenda makorwo hau thĩinĩ hau. Ke tũng'ang'anĩre hau thĩinĩ. Whatever, for example, and just to say, just for a good example, Sakaja is still a youth. Rĩu nĩwe senator haha Nairobi. Sang niwe governor wa Nandi. He and he's still 32. He's still a youth. And there are many more others that we can give examples. It's only that time is not on our side. But ndenda kuga atiriri, ayuthi matifati newe separate. That will basically be like separation. Let them sit in there. I call on a policy. For example, in Wiper, mimi I sit in the neck with some other youthful guys. Na toi hau thĩinĩ rĩu hau naho ithuĩ twaigire. Youth rĩ, instead of being charged 50,000 to buy, mara hiyo ngiri 20. Understand? So you bring changes from within. Koguo ciama nĩcio ciagĩrĩirwo nĩ gũthondeka. Na koguo ciama nĩcio irakĩmũiya. Nĩ ciama no ti bunge mũciĩ. Reke twambĩrĩrie tume harĩa he watho tũikũrũkĩte. Watho rĩ nĩ ũkorwo ugĩte atĩrĩrĩ, the 2010 constitution ĩrĩa twahĩtũkirie ĩkorwo identified the youth as the marginalized. Na ĩkauga atĩrĩrĩ, mawatho no mathondekwo kũkagĩa na affirmative action. Ayuthi magetagwo ta rĩu ciama icio makerwo atĩrĩrĩ, nĩ tũkũmũhe itĩ kadhaa na mũtikũruta mbeca iria andũ angĩ mararuta. Gũtirĩ kĩama gĩkoragwo gĩkĩte ũguo. No he ciama iragerageririe ikauga atĩrĩrĩ, angĩkorwo andũ arĩa angĩ mararuta ngiri 20 kũrũĩra MP rĩ, ayuthi mekũruta ngiri 10. No rĩu rĩ, thĩna wa mũyuthi bũrũri ũyũ rĩ, ũkoragwo Ngũgĩ wa Thiong'o andĩkĩte article ĩtagwo The Robber and the Robbed. Bũrũri ũyũ rĩ, yuthi makoragwo me the robbed. No maita maingĩ rĩ makoragwo magĩthikĩrĩria philosophy na propaganda ya the robber. Rĩu koguo hingo ciothe rĩ makoragwo magĩtwarithio nĩ mũndũ ũrĩa ũreka atĩa, ũramahinyĩrĩria. Merwo eko mageka ũũ, merwo thĩna wanyu ndũkoragwo haha ũkoragwo haha, magetĩkia. No niĩ no ndegane nawe tondũ wa rĩrĩ, we ũrarĩ thĩinĩ wa siasa na nĩ ũrarũgamĩte Ambĩrĩrie na Jubilee. Ta twĩre atĩ wambĩrĩrie na Jubilee ũgĩtungumania ũkiuga ũingĩre ka Jubilee. Ũkiuga ũingĩre ka Jubilee. No rĩrĩ, tũgacoka mũndũ wothe ũkoretwo akĩrũĩra gĩtĩ, tũkoretwo nake Kĩmũrĩ, atwĩraga hatirĩ mũndũ mwĩungumania mũingĩ mũno ta mũndũ wĩtĩtwo Wanjikũ, mũyuthi ũcio percentage ĩyo nene kũu, atĩ we no ũmũcine kĩnito. Hatirĩ ũndũ ũngĩ akoragwo agĩciria. No nĩ kĩkaga ũguo. Ta rĩu ithuĩ ciaca-inĩ, no ũngĩrora ciaca ciothe nĩ yuthi ĩkoragwo ciaca-inĩ. Mũndũ ũrĩa acinwo kĩnini kĩ, to mũndũ ũrĩa na ng'aragu njenga, mũndũ ũrĩa ndarĩ na wĩra, mũndũ ũrĩa ageretie nginya kwĩrutĩra ndarahota. Koguo rĩ, rĩrĩa acinwo kĩnini kĩ, tondũ e desperate already. Kahotaga o mwaka wa gatano. Rĩrĩ rĩngĩ katakoragwo akĩhũta. No hĩndĩ ĩno ĩngĩ tũkĩtwaria ima tondũ rĩu tũrĩ nĩ ũndũ wa yuthi, nĩ akorwo akĩhũta. Na ibarua gũtikoragwo. Ona ĩkorwo nĩ thaa ici ũguo tũikarĩte haha, ũigue he 200 maheanwo hana, ndũrĩ wĩra, ndũrĩ handũ wĩhokete, ũikarĩte ũguo mtaani, wetereire. Nĩ ũkumĩra wambe ũthiĩ woe 200 nĩguo ũhonie. Atĩrĩrĩ Njenga. Kai tũiguane. Ngĩũkĩra rũcinĩ gũthiĩ gũikia kura. Thiaga gũikia kura nĩguo ngĩe na change. Wauga Kiambu mũrendaga change. Tũrenda change. Na mũrakĩreherwo change. Na mwĩnayo biũ. Change twĩnayo, no harĩa tu agwĩtĩkĩra youth ĩingĩre thĩinĩ, tondũ no mamwĩkĩire campaign. Tũrute wĩra hamwe. Na Rose wa mwega ta wa mũũru rĩ, we ũranegena tu tondũ hetwo wĩra. Aca, niĩ ti niĩ I'm a business woman. No, niĩ ndĩ na wĩra. Niĩ ndĩranegena nĩ ũndũ wa youth ĩrĩa ĩrĩ kũrĩa. No, ugire atĩrĩrĩ. Ugire atĩrĩrĩ. Aspirants othe atongoria othe nginya grassroots leaders. Ũguo nĩguo ugire. Aspirants othe. Ndeuria ũyũ ũngĩrwo nĩ thutha wa Kĩmũrĩ na Waititũ. Rose, ka haha na andũ aku 10 no ũcoke kwaria rĩngĩ. Ngwaria biũ tondũ wa rĩrĩ, ndĩ haha gũtetera mũyuthi. Ndĩ haha gũtetera mũyuthi, niĩ ona ndikaneo niĩ. Ta atĩ twarora thĩinĩ wa Kiambu area, nĩ Kiambu County. Tũkona hena ithuĩ 10. Cici akĩrĩ anga mwandĩki wa mohoro ũmwe ũraheirwo gĩtĩ. Na mwena wa Ikenda na hĩndĩ. Nĩ kũrathiaga ũguo. Kũracoka kũrathiĩ atĩa? Tondũ yuthi ya Kiambu this time tũraigire tũtirenda kũmenya rĩu. Nĩ ndaiguire handũ hau no nĩguo kũrathiaga. Mũndũ ũraimĩte kwanyu kwanja kwanyu kũrĩa Nyĩrĩ nĩwe ũratuĩkaga. Ndũngĩtwĩra ũguo tondũ angĩkorwo ona gavana mautire kũndũ kũngĩ rĩ, kaĩ mũrakiuga na CC wa angĩ Kiambu rĩ, my brother, Kiambu twĩna mathĩna biũ. Kiambu nĩ the land of importation. Kiambu twĩna ũrĩa twĩna thĩna mũnene mũno. Atĩrĩrĩ Njenga, na ũgĩcokia ũnjokerie atĩrĩrĩ, atĩ ithuĩ yuthi nĩo mokĩraga rũcinĩ magathi makarũrũngana, mokĩranagia thaa 8 thaa 9 cia rũcinĩ makĩhuhaga biringi nĩ tũthiĩ tũgathurane. Mũndũ piũ ũramenya ũrĩa areka rĩ, athiaga ũgathurana tondũ nĩ ũramenya mũndũ ũrĩa tũgwĩkĩra nĩ ekũrehe thibitarĩ, nĩ ekũrehe mawĩra, nĩ ekuoya yuthi aigana ũna kũu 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 matwarwo NYS na maũndũ marĩa mangĩ, thukuru nĩ igũcenjia. Angĩkorwo mũrĩ andũ maramenya ũrĩa mareka, ĩtiga no kwenda gũcinwo kĩni rĩ, mwathurana ũmũthĩ mũtiagĩrĩirwo nĩ gũkanacoka gũthiĩ gũteng'era tondũ ũrĩa mũrathurire nĩ mũndũ mũĩ na nĩ mũndũ ũrathiĩ kũmũrutĩra wĩra. Ke njuge atĩrĩrĩ, mathĩna ma youth matinambia ũmũthĩ. 1980 ndiũĩ 82 kana 84 hĩndĩ ĩrĩa the late Kivuitu, and may soul rest in peace, hĩndĩ ĩrĩa Kivuitu arĩ MP wa Westlands, nĩ arĩithire issue thĩinĩ wa parliament akĩũria hihi, he was a bit concerned hihi maũndũ makoniĩ youth, nĩ tondũ youth there is no employment, youth they are the majority basically. Ũngĩroria age ĩyo rĩ, they are basically the majority, close to 67% of the population in Kenya according to the research ĩrĩa nĩkuona. No ningĩ ũngĩcoka ũrorie research ĩrĩa ĩrekirwe just the other day nĩ World Bank, maroigire our graduates ona matingĩhota kũiyũria form correctly. No form ici andũ mandĩkagwo nacio wĩra ta ici aya maretia, form icio mũyuthi ndangĩhota, it's a graduate no ndangĩhota kũiyũria form ĩyo wega nĩ tondũ wa rĩrĩ systems, our systems citũ they have not yet integrated the youth maũndũ-inĩ marĩa ũrĩa mabatiĩ, tondũ in terms of education gĩthomo gitũ it does not align the youth kũringana na wendi wake. For example, tũrarĩ na youth fund. Youth fund ĩyo mũrerwo mũcemanie imwana cigana ona andũ not more than 25, tiguo mũthondeke group mũthiĩ mũheo mbia mwanjĩrĩrie biacara. Ona youth fund kũrĩa rũgongo yahetwo no arũgamagĩrĩra. Thikĩrĩria, let's not go into details, but we are talking about the youth fund itself, not about how it was administered. Ndenda kuga atĩrĩrĩ, mũcemanĩtie andũ 25, you are not necessarily businessmen and women. No tondũ ũguo nĩguo mũretwo mũke moe mbia, mbia icio they end up, that money ends up being wasted tondũ andũ acio in their mind it is not business, na matiũrĩtio hihi nĩkĩ marenda gwĩka, no tondũ mbia ici ciĩho rĩ, make ũkai moe mbia, ũkai moe mbia, mbia ici itirehagwo, they don't pay for this money, it is not paid, so the revolving fund baadaye it hits a dead end. The only thing that I want to say is no mwaka tuikare thĩ ta bũrũri, tũtigane, we forget politics for some time, tuikare thĩ twĩ ta bũrũri twĩyũrie hihi our youth, these are the leaders. There's somebody in India who said youth are not only the leaders of tomorrow, they are supposed to be partners of today. Nĩ tũikare hamwe tũtwarithie bũrũri twĩ kĩndũ kĩmwe tukiwaga ũhoro wa youth. Na he mũndũ ũrauga atĩ, hi Mike and Rito, tell Rose that the polytechnics were well done. The youths were given Biashara Fund during public participation. They never used to attend. Waikenda was very flexible. Nĩ mũndũ ũretwo Suzy Murie, he ũngĩ nake aretwo AFC Billy Mwinyo. Akauga, Mike VP, when people talk about Kabogo that he was not reachable, they are lying to you because Kabogo was available for everyone and he listened to everyone who had ideas. He was willing to help everyone. And Kauga, he opened Biashara Fund. Niracoka rĩngĩ Biashara Fund ĩyo. He opened the Biashara Fund, which is helping a lot in Kiambu. Our youth walidanganywa, they are now complaining. Don't kũngĩ tũtigũthoma. Atĩrĩrĩ, gĩtũngũ mene niĩ Maiko wa youth rĩ, youth tũmĩtaga nawe a phenomena. Atĩ mũyuthi ona acio mũragana maita maingĩ makoragwo me vibaraka cia andũ ene ciama ti tondũ atĩ Michael nĩ mũndũ wekũria na wĩyu na ũyuthi onania maũndũ ekĩte atuĩka atĩ nĩkĩo athiĩ thĩinĩ wa mbunge kana thĩinĩ wa Senate maita maingĩ makoragwo hihi nĩ ara subscribe to the ideals cia the owners of the party kana rũrĩrĩ kana tũmaũndũ twĩho rĩu tũkeuria atĩrĩrĩ gĩtũngũ atĩ mwĩtĩkĩre inyuĩ mũrĩkoragwo mũrĩ ma MC mĩcemanio ya ateti o yuthi nĩ inyuĩ mũrĩinaga inyuĩ mũrĩ distributaga ma t-shirt uhate mĩgĩka ĩyo yothe na nĩ mũrehagwo hau rĩ twĩrĩga kwĩra andũ matige kũnegena angĩkorwo nĩ mũkahe mũgahata mĩgeka na na atĩ yuthi nĩ ma selfie kuna mũtongoria twĩ haha nĩ atĩrĩrĩ he handũ ngũnyuaga cai gĩke ngũhe korokoro hoka hauma na mũteti hau handũ hau githim guoka andũ we anga megũkĩte gũkũ kũina ibindi ici bandi ici ciũkaga rĩu makeire hey you are so hey can I have your selfie atĩ yuthi magĩcemania na atĩ na president kĩrĩa ũrona mũndũ ũcio kĩramũ preoccupy nĩ selfie wakorwo nĩ deputy wakorwo nĩ Sakaja toguo mũragweta kana wakorwo nĩ mũthuri ta Mwaura atĩ wacemanio na nginya governor ta Kabogo we ũrenda tu gũthiĩ ũkiugaga nĩwona nĩwona one ĩno selfie ĩgacoka ĩ ĩnyugutwo Facebook anga nako anga Instagram no ndũnamũkunyĩra kaũndũ ona kũmũkinyĩra kũmũria atĩ gũthiaga atĩa mũtina bata no mbica no mbica hena nginya mũkwanjũ ũngĩ wĩho ũretwo atĩa mũkwanjũ atĩ mũkwanjũ mũkwanjũ atĩrĩrĩ kĩu nĩkĩo kĩramakenia. We should not forget one thing. We should ona tũngĩrora youth rĩ atĩ nĩ mahũraga selfie kana menda kũgeithia atongoria na monanie hihi marĩ na atongoria nĩ marĩ na strength yao. They are the most energetic, they are most mobile, they are most in, you know, in terms of thinking they are very creative. Koguo angĩkorwo hihi nĩ mekũheo wĩra wa kũhata mũgeka na just like Mheshimiwa Rosa said matirĩ wĩra ũngĩheo wĩra wa kũhata mũgeka nĩ ũkĩte mũcemanio na ũkerwo hata haha rĩ ũheo matano ũkahata ũkaheo matano and then because of your creativeness you can hype the crowd ũkeheo leo kuwa MC. It is part of nurturing harĩa tũrona na inyuothe nĩ atĩrĩrĩ acha ambe ũthikĩrĩrie ndĩ we kwanja gwetwo ũrĩ mũtongoria thĩinĩ wa kĩama tondũ ndĩrageria kwĩyũria atĩrĩrĩ Michael tondũ kari mbeca cigana irabatara a political party kana youth kwĩ mobilize tondũ kwa mũhiano ciringi 100 rĩ youth mũkoragwo mũrĩ ta andũ aigana milioni cigana imagine Michael mũyuthi angĩruta o ciringi 100 rĩmwe ĩ matigwĩka mĩcemanio yao ĩ matikumagara ĩ matigũthiĩ kũrĩ youth na matiretio gĩa gũcina kĩni. If they are creative Obama rĩ mambire kaũndũ karĩ kanini mũno getagwo yes we can nĩguo maugaga yes aheagwo a dollar rĩu ndauga atĩrĩrĩ but still rĩ ndathondekire kĩama gĩake tũrauga ũhoro wa rĩrĩ gũcokanĩria mbeca rĩ ũhoro wa fundraising yake ĩndũ tũronio kwanyu mwĩna paybill mũtiarĩ na paybill arĩa angĩ nao tũkaigua hakĩrĩ thĩna angĩ nĩ mararĩa thani anga mirioni anga cigana yuthi ĩngĩruta ciringi 100 tau ta yuthi mirioni 5 mũndũ witũ rĩ gĩtũngũ nĩ mũthomu mũrathoma mirioni 5 times ciringi 100 nĩ mbeca cigana that's 500 million nĩ campaign ĩrĩkũ mũtangĩka au ona nĩ tũranĩte nĩguo ngwenda kuga njuge atĩrĩrĩ yuthi to turari ona gutire hindi siasa cire ciaingĩrĩrwo this time ta yuthi ĩrĩa ĩrarũgamire nĩ tũraranire maũndũ macio mothe na tũroka kũmenya politicians some of them are liars na ndũkana trust any politician ũrĩ ũmwe wao ndĩ ũmwe wao no niĩ mani trust no rĩu ũrĩa ndĩraiga atĩrĩrĩ ũrĩa ndĩraiga nĩ rĩrĩ nĩ tũraranire maũndũ macio ndĩritũ na nginya kũrĩa macinani maũndũ macio rĩu nĩmo marathonga atĩ ma nĩ tũrahũthĩkire na tũrahũthĩrwo na gũtirĩ handũ tũroneka in any national and county government gũtirĩ handũ tũroneka rĩu nĩ tũcokete kũrĩa ground na tũkaiga ũũ nĩ tũranyitana ona ithuĩ tũnyitane wega yuthi yothe yothe eni tiga Kiambu tũranyitana bũrũri mũgima na ndakwĩra ũũ 2022 ĩgakorwo bargaining power mũyuthi na acio marenda itĩ thĩna Moi augire atĩrĩrĩ siasa mbaya maisha mbaya koguo thĩna wa bũrũri ũyũ nĩ siasa mbaya thĩna ũmwe twĩ ta youth rĩ not to blame our seniors arĩa maciarirwo mbere itũ nĩ ũndũ bũrũri ũyũ ndũkoragwo na political culture ira follow ideology. Rĩu koguo na mũyuthi rĩ ndarĩ na awareness akamenya atĩrĩrĩ bata wa siasa rĩ, bata wa political leadership rĩ nĩ ũrĩkũ, no akorwo atekũmenya. Rĩu koguo siasa citũ maita maingĩ ikoragwo rĩ cia gũbuata hero. Ũrabuata mũndũ tondũ nĩ hero, tondũ mũndũ ũyũ nĩ egũthiĩ arĩrĩrie rũrĩrĩ rwanyu, mũndũ ũyũ ena hama. Koguo siasa citũ cikoragwo ci hero worshiping, no ti gũbuata ideology. Ta rĩu ũkamenya atĩrĩrĩ, ndathura Jubilee ũrĩmi witũ nĩ ũgũkorwo wĩ mwega, gĩthomo nĩ gĩgũtwarwo wega, infrastructure nĩ ĩgũkorwo ĩ njega. Gũtikorwo na maũndũ ta mau. Rĩu koguo youth rĩ matirĩ na awareness ĩyo. Rĩu koguo politics to them is about being a hero. Koguo na mũyuthi andũ aingĩ arĩa mathiaga siasa-inĩ rĩ, mathiaga siasa tondũ nĩ aronire mũmbunge wao wathurwo okaga na gĩkari kĩnene, mũmbunge wao wathurwo athiaga mĩkawa mĩnene. So that is the Ũguo nĩguo arenda. Ũguo nĩguo arenda. I will differ with you a bit tondũ wa rĩrĩ, the 5 biggest parties bũrũri ũyũ, hena Jubilee, hena ODM, hena Wiper na hena Ford Kenya. Let's just take the 4. Ũngĩrora icio ithatũ, ODM, Wiper na Ford Kenya, you have a history of those political parties. No Jubilee, the other day it was URP na TNA, mũthenya ũcio ũngĩ yarĩ PNU, mũthenya ũcio ũngĩ ndiũĩ yarĩ K. So it always but Wiper was ODM Kenya. Ideology ya Wiper ni ĩrĩkũ? Nitakusomesha, sio kwa public. Ideology ya Wiper ni tondũ wa rĩrĩ na ndũngikiuga ũguo tondũ rĩu githĩ mũtirĩ NASA. Yes. Na NASA mwarĩkia ũhoro ũyũ wa campaign ici rĩ, o mũndũ acoke kwao. Ndingiuga ũguo tondũ ĩtigwo ĩ Wiper, ANC ĩtigwo ANC, ODM ĩtigwo ĩ ODM. 2013 rĩ twarĩ na code yarĩ ODM, Ford Kenya na Wiper. Mwarĩkia in fact we came together nginya tukioya mashinani na ANC, rĩu tũgĩtuĩka NASA. Rĩu nona thĩna wĩ haha. Ndamũria kĩũria very clear. Rĩu ũguo ndamũria ideology ya Wiper nĩ ĩrĩkũ, wagĩrĩirwo kũ recite tondũ those are convictions, nĩ maũndũ marĩa nĩ kĩũndũ kĩo Mũriũki wa makia. No no no, tondũ rĩrĩ ĩbatiĩ gũkorwo ĩhana ta rĩrĩ tarĩ wĩtĩkio wa mũkristiano. Nĩ ta rĩu ingĩrwo atĩrĩrĩ atĩrĩrĩ njenga ĩ no igĩirwo moko ĩ na ndaigĩirwo moko gategithimo kauga atĩa nĩnjĩtĩkĩtie ĩno nĩ TV. We are on TV. We are on TV Derito, and I assumed maybe, I assumed, and forgive me, I assumed hatujakuja hapa kuuza sera za chama. That's all I assumed. That is no no Mũriũkire no tũkuohere tondũ no ithuĩ tũrĩ andũ othe. Nĩkĩo no kũrigwo ndũĩ. Mũriũkire politician mwega mũno. Ndamwĩra atĩrĩrĩ, nĩngũmwĩra twaima haha. Ĩyo nĩ platform nginya ya kwendia Wiper. Rĩu akwĩra atĩrĩrĩ, tũtegwĩkĩrĩire mũkana. I didn't know. No no ningĩ tũrĩ oho rĩ. Yes. Is that true? Tondũ rĩrĩ ona inyuĩ anga mũhana o gũthekererwo tondũ rĩrĩ presidential candidate wanyu arũgamire na ODM. Yes. Tũrerwo nĩ NASA. Wiper ĩkũ haha harĩ ũhoro ũyũ? Wiper nĩ deputy president designate kana running mate. Koguo gũtiarĩ na NASA. Kũ NASA ĩkoragwo ĩrĩ ndũ? Ndĩrenda gũkũria atĩrĩrĩ, in 2013 nĩ kwarĩ Jubilee coalition. But aca horera Nderitu, horera Nderitu. Don't be ignorant. The presidential candidate wa Jubilee rĩ arĩ TNA, URP arĩ hau. Tũngĩenda kwaria ndeto cia Jubilee rĩ na ndũkarakare mũndũ witũ unless nĩ wakiumire Jubilee kana wagĩramire Jubilee. Ndirĩ ndaingĩra Jubilee tondũ tũrĩ ogĩ mũno ndũngiuga ũhoro wa ignorant na rĩkĩo tũhetwo wĩra ũyũ tũgagwĩta. Yes. Ũguo nĩ ũbatiĩ kũ apologize. Thank you. I apologize. Twakũria atĩrĩrĩ, NASA rĩ nĩkĩ ĩ tondũ harĩ mũyuthi ũrarũmĩrĩra NASA kana karũmĩrĩra ODM kana karũmĩrĩra Wiper rĩ ena ideal nĩguo tũkĩũrio na tũgĩũka kũrĩ inyuĩ kana Jubilee rĩ ciama ici ciothe harĩ mũndũ mũnini rĩ hena ideal ĩho ĩrauga atĩrĩrĩ mũyuthi rĩ arũgamĩire ha kĩndũ kĩu kĩrĩa kĩrĩa tũrakũria. Thank you. NASA rĩ, if I may respond, NASA rĩ nĩ muungano kana njuge coalition ĩtagwo, yani nĩ ta alliance. If you read different types of coalitions, there's a coalition and there's an alliance. So, NASA rĩu nĩ alliance. National Super Alliance. National Super Alliance ĩyo yũkĩte tondũ Wiper, kĩama kĩa Wiper, kĩama kĩa ODM, kĩama kĩa Ford Kenya, kĩama kĩa ANC, and of course na mashinani onayo yarĩ ho, came together. Na o kĩama kĩna vision yake na mandate yake na ideology yake otoguo yaroiga ri, they formed a unifying thing ĩrĩa rĩu yatũmire moke othe hamwe nĩgetha maamue no gũtuĩka presidential candidate, no gũtuĩka running mate, and how do we govern this country, because they have something in common. Ũngĩririkana mshororo wa ODM Kenya ri warĩ maisha bora, chungwa moja maisha bora. ODM ĩgĩtigwo nayo ĩkiuga chungwa moja maisha bora. So what drives these people into following NASA kana ODM nĩ tondũ nĩ metĩkĩtie mangĩikia kura yao thĩinĩ wa NASA kana that whoever will be the flag bearer presidential candidate at that time called kana thaa ici NASA, nĩ moĩ atĩ they will have a better life in terms of access to resources. Devolution will be enhanced na mbia nyingĩ nyingĩ nĩ gũtwarwo thĩinĩ wa devolution. Rĩu nĩgetha Rose magĩtia wĩra rĩ matikerwo gũtirĩ mbia. Atĩrĩrĩ, kaitũ kaitwambe tũikĩrie na tũgĩcoka nĩ ndĩrona he kaũndũ karagũcinacina nĩ njũĩ nĩ tũgũkarĩrĩria. Tũgĩcoka he mbica tũgũthaka na tũranie ciũria kadhaa tondũ nĩ ciũria irorio nĩ andũ aingĩ na to gũkũ thĩinĩ wa bũrũri ũyũ nginya nja wa bũrũri ciũria ikorio nene mũno, no nĩ tũgũkorwo tũkĩonania mbica icio. Mũthenya wa ũmũthĩ tũrarĩrĩria ũhoro wa mũrũgamo wa mbeũ njĩthĩ ũteti-inĩ na tũkĩrĩ na mbeũ njĩthĩ haha merutĩire mũno, nĩ tũgũkorwo tũkĩonania ciũria nyingĩ. Mũndũ anjĩra atĩ mbeũ njĩthĩ makoragwo marĩ flower girls, wakorwo nĩ atumia magayanagwo nĩ ateti, wakorwo nĩ arũme nĩo matũmagwo tũmaũndũ ũtarĩ bata, hau nĩho makoragwo maigĩtwo. Njũĩ tũkwaria maũndũ macio tũgĩcoka, tũkwaria maũndũ macio tũgĩcoka tũikĩrie tabarĩra ya Kĩmũrĩ, nĩ tũgũcoka kahinda gatarĩ kũnene.